Wambĩrĩrie na kũgeithio nĩ Mheshimiwa kuma kũrĩa Murang'a County na ngwĩciria specifically nĩ kũrĩa Kĩharũ. Kana kwanyu ti Kĩharũ Mheshimiwa? Thengio, gwitũ nĩ Kĩharũ. Ĩni kũrĩa Murang'a. Kũrĩa Murang'a. Ngeririkania mũthikĩrĩria kũrĩa ndĩraigua nĩ inyuĩ mũrahetwo mawĩra maingĩ mũno maya ma KRA. Maũndũ maya macokia kũharaganio nĩ igoti. Nĩ harĩa andũ aingĩ marenda kwĩhĩtania na Kĩharũ. Ti atĩ nĩ mawĩra marahetwo atĩ andũ aingĩ nĩ a Kĩharũ. Nĩ harĩa andũ aingĩ thaa ici mũndũ etanio na Kĩharũ. Nĩ inyuĩ mũrahetwo mĩeke mĩingĩ. Mũrahetwo slots 40. Ũgũkora nĩ andũ angĩ marenda kwĩhĩtania na Kĩharũ. Ndũrĩa mekinya andũ arĩa mathiĩ kwa ibandĩ thaa ici nĩ marenda kwĩhĩtania na Kĩharũ. So wathiĩ kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo ta rĩu niĩ ndĩ wa Kikuyu ngamera mũtigathome Kikuyu thomai Kĩharũ. Nĩ andũ aingĩ nĩ ciana nyingĩ mũno ciarĩ irathiĩ ĩno reke tũtige kwa kĩbandĩ ndũngĩtwĩra ũndũ ta ũcio. Reke tũtige kwarĩrĩria hau mũno tondũ nĩ ũndũ ũrathuthurio. Uga atĩrĩrĩ ona ũngĩatwĩra atĩrĩrĩ nĩ ma na ti ũru kũrĩrĩra mũndũ arĩraga acoketie mũndũ arĩragĩra ona ng'ombe yanagĩria kayo no ndũngĩtwĩra atĩ mũndũ wa Kipipiri andĩkire atĩ nĩ wa Kĩharũ nĩgetha aheo wĩra wa KRA. Mheshimiwa Gatonye andũ arĩa marenda kwendia kana narrative kau na nĩ ũkaiguĩte nĩ andũ marenda gũtua atĩ kwĩ na maeneo mamwe ma bĩbĩrũ gũkĩra marĩa mangĩ na tondũ thuthuria nĩ ũragĩkwo na riboti ĩkĩrĩho nĩ ũthomori macio nĩ maũndũ tũgũka tũthomete. Ũhoro ũcio nĩ ũraharanio nĩ igoti na nĩguo ngugaga nĩ igoti na ngwĩciria rĩngĩ thirikari nĩ gwĩthire rĩngĩ Kĩapiru. My point was no ũkore marĩtwa maingĩ marathoma ta rĩu Kiambu County no mũndũ rĩngĩ nĩ wa Nyandarua aikaraga Kiambu ũguo no wage kuona mũndũ ũcio aherĩrwo Kiambu. Mawĩra maheanagwo na ibandĩ Mheshimiwa waigua mũndũ nĩ wa Kiambu no wa Kiambu. Reke nyambe ngeithie mũthikĩrĩria na ti ũru kũheo mawĩra nĩkĩ kĩratũma ũnegene ũũ. Nĩ ndakona gacĩra karĩa ogereire nĩtĩkĩra ngeithie mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ arĩa maratwĩrorera maratũthikĩrĩria kinya gwĩtũrora kũrĩa ng'enda-inĩ. Njĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji toguo Mheshimiwa Gatonye arauga nyumĩte kũrĩa Kĩharũ ĩ Murang'a County na nĩndakĩigua Mheshimiwa Gatonye no kĩaria hau ha intro ndaigua nĩ watarĩria wĩra ũrĩa ũrarutwo kũrĩa Murang'a County. Nĩ tũretĩra gũkorwo tũrĩ a Murang'a County na kaũndũ kamwe na nĩ twarĩtie haha baratha na nĩ wega tũgakiuga rĩrĩa twaria kaũndũ na gekwo nĩ ũhoro wa kũriũkia kĩganda kĩa iria kĩrĩa kĩa arĩmi harĩa Maragwa na kĩganda kĩu nĩ kĩganda kĩnyitĩrĩire gĩakoretwo kĩnyitĩrĩire ikonomi ya taũni ya Maragwa na matũra marĩa marigicĩirie ta kũrĩa Ngĩnda kũrĩa Icagaki kũrĩa Kamauha na rĩrĩa kĩagũire kwarĩ na kĩeha kĩnene mũno. Tũgũcokeria ngatho gavana Irũngũ Kang'ata nĩ ũndũ nĩ twarĩtie haha na nĩonete nĩ kwagĩrĩire kĩganda kĩu nĩ gũkorwo gĩkĩriũkio. Actually product nĩ ciambirie gũkinya matuka-inĩ kwĩna yogati ya kaunti na ngwĩciria rĩu kinya mũndũ akĩhũthĩra kĩndũ kiumĩte Murang'a nĩ agũkorwo agĩtĩra ũhoro ũcio. Ũcoke ũnjĩtĩkĩrie ngwete kaũndũ twagwetete haha baratha ka mananathi marĩa maiyagwo harĩa Delmonte kũrĩa ndarĩtie ora Makenji na kambuni ya Delmonte ngwĩciria nĩ ĩra enhance security nĩ ĩra involve private farm na rĩu no wega kwĩra andũ arĩa makoretwo makĩiya mananathi nĩ wega ũtige tene ũcarie kaũndũ kangĩ ga gwĩka kaũndũ productive tondũ tikwĩra ningĩ tũgĩthiĩ mĩeri ĩrĩ tũigue andũ mambia gũkaya atĩ aici nĩ manyitwo na kĩrĩa marorio reke mũndũ atige kũiya na aici akorwo arĩ mũici. Nĩ ndatũmwo na ngeithi kũrĩ we na mũno ndatũmwo kũnjĩtĩkĩria ngwete andũ amwe makometagwo Dina Connections makoragwo harĩa Murang'a handũ hategwo ha Njogu na specifically atungatĩri Kanoni gĩcigo koragwo kũrĩa mũkũria hũngũ Reverend Karanja Reverend Kahiũ na Canon Ann na manjĩra mũgambo ũcio waku nĩ monaga hĩndĩ ĩmwe nĩ wakorwo nĩ mũgambo wa rũrĩrĩ ndiũkana nĩ harĩa ũgakorwo ũkĩarĩria wĩ mbunge kũrĩa koragwo Mr Speaker sana kana hihi nduĩke mũhunjia raini yaku no hunjia itirokanwo mũno no mbunge no ũthiĩ kana mũthuri wa kanitha ũguo tũkĩrĩ haha tũkĩaria marĩa makĩhanĩkĩte na makĩria mũno tondũ Murang'a nĩ ndĩramenya nĩkuo kũrarĩ na ika rĩa arĩmi a avocado. Actually tabotigende tondũ tũramĩũka nĩ tũkwendaga kũmĩarĩrĩria tũmenyithanĩtie na magoti maingĩ maya ndĩraigua maibandĩ ndũ koguo no ngũrie na gĩtĩo wambe ũtige kaũndũ kau tũgũka hau sawa unless wĩna kaũndũ kangĩ wenda kũgweta. No mũthuri wĩtagwo Kĩhara wa Subukia nĩ njũĩ nĩ mũrata wakwa nĩ mũthikĩrĩria wa kameme karũ ka mũingĩ woma na nĩ ũmwe wa arĩa marageria gũcenjia na Mheshimiwa Gatonye no ũnjĩtĩkĩrie ibandĩ no njĩtĩkĩrie ngwĩte kaũndũ karahanĩka kũrĩa Kĩharũ kuma thukuru ciambĩrĩria kũrĩhio ciringi 1,000 per term na kuma mathukuru mathondekwo na kuma kinya ciana ciambĩrĩria gũkorwo kinya atĩ Friday kinya meals cia thukuru kinya Friday na mararĩa cabaci nĩ ũkũririkana mĩciĩ-inĩ kũrĩa icagi-inĩ anake magimaragĩra tũnyũmba twetagwo tũkiumbu tũu na anake acio nĩ makĩgimarire ciana icio nĩcio kĩrĩ Nairobi nĩ andũ magimarire tũrakũheo ciana ũkona mwana rauma Kĩrĩnyaga
akarugama rũĩ rwa thagana gauka mwena wa Kĩharũ akaheo agakomboraga cube arĩhagia no kwa ciringi 300 na angĩ nĩ maraheana tũhũ nĩgetha athome thukuru arĩhage 1000 agasave ciringi makĩria ma 12,000 tondũ ndĩ kũndũ kũingĩ nĩ 14,000 15,000 ũguo toguo ndakwĩra ta rĩu ciana ta icio in the next 4 years nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno population ya arutwo Kĩharũ yongererekete na njĩra mũno no nĩ ũgũkora kinya aciari angĩ marethomithia ciana gũkũ Nairobi nĩ maracokia gĩcagi na no ngwĩre atĩ kinya kũrĩa gwitũ Gaturi ũngĩthi kũu nĩ ũgũkora tũkiubu tũingĩ quotes tũndate tũkiubu tũraikara ciana ti atĩ ciarĩirwo kũu specifically mokĩte nĩ tondũ wa mũrurumo ũcio atĩ Kĩharũ gĩthomo na ciringi 1,000 na ciana nĩ irarĩa ũhoro ũcio nĩ wamũkenia nĩ tũraigua tũkenete mũno Ikonya ti wa gwitũ na ndigwĩciria nĩ arĩgĩte tũgeithio nĩ Mheshimiwa Chege Majuice. Thank you muno Mr. Gatonye kwa kamweke gaka nĩ njũĩ nĩ njikarangĩte itanoka. Number one ngwĩre nĩ ndĩrarĩ na wĩra mũnene mũno wa gũtwara ciana cukuru nĩ ũtwarĩte ciana nyingĩ cukuru na ngwĩciria nĩ mũronaga he kairĩtu twatwarire Chania he ciana twatwarire Nyeri High na ciana icio nĩ ciumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kairĩtu kamwe twatwarire Chania Girls kairĩtu kau ndahũrĩirwo thimũ mũthenya wa Wednesday gagĩthi wĩra wa house girl getheirwo nĩ nyina gũkũ Tawara. Nyina atũire arĩmagia na kũhũrĩra andũ nguo na kũruta wĩra wa mjengo niguo na basari ĩrĩa athiĩte kũheo nĩ Alice kũrĩa Thika ahetwo basari ya 500 na nyũmba marĩhaga 1,000 maikarĩte mĩeri 6 matarĩ marĩha nyũmba niguo menye gĩcigo kĩa Mount Kenya thĩna ũrĩa kĩnaguo. Tũgĩgĩthiĩ na andũ magĩcagĩra kairĩtu kau na Ngai nĩ mwega gĩkĩrĩhĩrwo nginya form 4 kũrĩa Chania Girls. Ngĩoya kangĩ mũkũrũ-inĩ Mathĩra kwa Gacagua Mathĩra handũ hetagwo Kĩriko kwa Gacagua mũci ithe nĩ kwĩita eitaga ndathire mutumia nĩ kũrĩrarĩraga akiuga ithe to nĩ rigithathi rĩake na rĩahetũka kana getagwo stano gakenyitha 377 na nĩgetwo Nyeri High na ithe atũire arĩmagia ndarĩ na mbia cia gũtwara mwana ũcio cukuru. Rĩrĩa ndahũrĩirwo nĩ mũndũ rahũrĩire tondũ ningĩ ũkĩcangĩra ciana ningĩ nĩ ũrona nĩ ũragĩa tondũ na ũcio matirĩ na mbia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ciana nyingĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno na andũ aya twacagũria UDA matirenda gwĩtĩkĩra ũguo. Twathire ngĩoya mwana ũcio kuma kũrĩa Mathĩra tukimutwara cukuru Nyeri High we principal etagwo Stanley wa Nyeri High. In fact principal ona mwana ũcio Gatonye hau augire uniform na ithandũkũ na materials nĩ agũra nĩ kũigua tha. Twauma hau gate-inĩ andũ nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa gũcanga na mwana ũcio nake akĩrĩhĩrwo nginya form 4. Ngwenda gũkũhe example of what is happening in Mount Kenya region na it's a ticking bomb. Ciana citũ itirathoma thaici ndĩna ciana makĩria 10 citacokete cukuru citaingĩrĩte form 1 no menye mid term andũ nĩ meka atĩa nĩ macoka no citingĩrĩte form 1 angĩ nĩ Kameno kũrĩa Thika kũndũ kũingĩ mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya. O hau nĩ tũrarĩ na cira tũrabuatanaga naguo nĩ ũra imagine Gatonye ũndũ ũtarĩ waiguĩka atumia a mĩaka 80 mena cira igoti-inĩ wa gwĩtwo mũngĩki Mount Kenya kũndũ andũ mareĩtĩra shareholders atĩ Murang'a nĩ twathi maita makĩria ya mana nĩ ũndũ wa atumia atĩ metĩtwo nĩ mũngĩki. Atĩ ndaiguire atĩ atumia acio atĩ ciana ciao ciarĩ mũngĩki ciona nĩ iranyitwo igĩta ciari. Andũ aya mathire kũrĩa mathiaga kũhoya mathi kũhoya makĩoneka mekĩrĩtwo nguo cia Gĩkũyũ makĩrwo nguo icio ciĩkĩragwo nĩ mũngĩki. Gatonye kwa na macira macio tamana Mount Kenya Nyeri nĩ ciana ciohetwo na Ikuru kũrĩa andũ mararĩ thĩinĩ. Murang'a kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ nĩ atumia mena mĩaka 80 arĩa maretagwo mũngĩki nginya jaji akaigua thoni kũmera marũgame mbaũ-inĩ akamera tuikarai hau na kĩrarĩ gĩconoko mũno atĩ gũtirĩ mũtongoria ũmwe wa Mount Kenya wĩ thirikari-inĩ araririe ũhoro ũcio wa atumia cia kũrũgwo othe ona hatirĩ ũrokire harĩa Murang'a Row Court andũ acio magĩtwo mũngĩki tondũ nĩ njĩraga andũ aitũ ngĩmera kanyamũ gaka mwarehereirio atĩ anake anyu mwanjie kũmeta mũngĩki mũgwĩtanĩrio rĩu nginya na rũciaro ruothe rwa Mũgĩkũyũ rũgwĩtwo mũngĩki. Mwana Mũgĩkũyũ nĩ arĩthia aikon tweta atumia akũrũ mena mĩaka 80 mwana nĩ arĩthia gwetha wĩra marora gĩbandĩ rĩtwa rĩa thoma mũndũ agĩcirio nĩ mũngĩki. Njoke njuge ngũcokeria ngatho senior council matongoretio nĩ Akibe Mũngai arĩa merutĩire nĩ kuona rũrĩrĩ nĩ rũkomire wakiri Ndegwa Njirũ magĩthiĩ kũu over 40 advocates in Mount Kenya agimetaga mawatho Mount Kenya jurist all the marĩ kũu ku make sure at least haha gap ĩno ĩraga ya atongoria tondũ Mount Kenya nĩ kwaga ũtongoria piũ
aya mathomete the professionals the advocates magioka magifeel gap yo na cira ucio tukihota ni kuhotaka ni gutera ni kuhota turahotire cira ucio jaji araugire cira ucio ni in fact when such women old women rauga ciugo cia jaji makianjia gwitwo mungiki it is the culture of that people you are attacking no DPP akirete kuheria cira ucio mukiuga ndukeherio twenda DPP gitumi kia DPP kwa kuheria cira ucio ri ara mathiete guthitanga andu aya ri matiecirite ni kuhiria andu guoya niguo andu makurugamire umenye andu aya manyitetwo ri andu aya manyitetwo 31st no menye 31st December nekika kwiritwo anga kwina mukutano wanga wa andu riu he mundu weciritie Mount Kenya no aruri andu no athane na kuingiria andu guoya manyitetwo 31st ungira kiumo kero cio riria onire Mount Kenya jurist na senior counsel akibe mugai othe ni moka na maruta pro bono tikuriho mararuirwo tikuriha niguo maruire aciari ao riu makianjia kweherithia ciogo tukiga ndukweherio niguo tumenye is it okay tarau gatonye mwana waku agathie mukuru-ini kurona kihumo gia gikuyu ategwitwo mugiki ni mundu we want na ginya njokerie mathakarua so nyokite horo cio gicoka kurikia gitonye ni urageithirio muno ni mundu witagwo senior counsel kibe mugai na arauga ena raji yaku ngere haria Parklands Kongonis urie karaji hau ni wira mwega urutaga aya getugeithio ni mweciwa maitho ma bururi Mhesh Ikonya thengi muno bwana Gatonya tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo ona gũtũkinyeria mũthenya wa ũmũthĩ twambe tuge baratha nĩ njega na ũmũthĩ tũtikĩrĩ na ũmwe witũ wĩtagwo Gĩkama wa Mwaũra Kama wa Mwaũra nĩ aimagarĩte gwĩka maũndũ maigana ona gĩithĩ kũ harĩa hothe ũrĩ Gĩkama wa Mwaũra na nĩ njũĩ ona ũtarĩ haha wakandeciria geithanĩtie rĩu koguo tũgĩkinyie ũgeithĩke mũno kuma kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ wageithio nĩ mwecua baratha nĩ yageithio nĩ mwecua mũgwanja tũgeithĩtio nĩ mũndũ ũgĩtwo Charles Manji kũrĩa thoko ya Kangangi mĩaka mĩothe nĩ gũthikĩrĩria marathikĩrĩria kũrĩa nginya kũrĩa kwendagio ngũkũ kũu guothe me Kameme-inĩ itho wa Mwai Richard wa Tibatek harĩa opposite Kiambu Primary mwarimũ Njane acio othe kinyia ngeithi hau no ndĩ na ndũmĩrĩri ĩmwe ya macaka na nĩ mũndũ ũnguhĩrĩirie mũno tondũ ira ndi aluzire my aunt sister ya my mom etagwo Zipora wa Njirũ wa mũndũ gwĩtwo Marita ko nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kangwe Oljororok tagwo nyina wa Kimani kana nyina wa Gacibi kana nyina wa Irimũ andũ kũringana na makĩmuonia kĩna ciana nĩ arathimetwo na ciana nyingĩ nĩ sister ya my mom etagwo Jane Nyambura wa Mwaniki na koguo kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhoera family ĩyo ya Marite mahinda maya maritũ ona family yothe ya Gacibi where my mom comes from Ngai amahe kũmĩrĩria na kũgĩa na thayũ tondũ mũndũ atigwo nĩ mũndũ wao nĩ mahinda makoragwo me maritũ koguo magĩe na gũkĩũmĩrĩria njuge Kiambu nĩ kwega na nĩ njiguire mwagweta ũhoro wa Kiambu hanini especially ũndũ wĩgiĩ all source revenue all source revenue Kiambu nĩ ongererekete that is mbeca iria ikoretwo ikĩrogotwo nĩ kaunti ya Kiambu nĩ ikoretwo ikĩongerereka na Kiambu ĩrũmĩrĩire makinya ma kaunti ĩngĩ tũronire ĩgwĩtwo ya Homa Bay kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga nĩtũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wakuo na nĩtwendaga kũririkania andũ a Mount Kenya atĩ okorwo nĩ andũ a kũrĩa Laikipia tũmaririkanie gavana ũrĩa maregire rĩu nĩwe economic advisor wa kũrĩa kũgwĩtwo Homa Bay and they're doing very well ngaigua nginya waziri wa mbeca kũu nĩ wa Nyĩrĩ nĩ maũndũ ma gĩthemba kĩu njuge kĩrĩa gĩtũmĩte Kiambu all source revenue yongerereke ti mũno na ndĩra ku address thirikari nene because economic models are the same kana nĩ county kana nĩ kũndũ gwĩtwo national government Kiambu ti magoti yongereire nĩgetha hote kũrogota in fact Kiambu to a big extent matinongerera most of maũndũ marĩa marĩ finance bill iria marakorire nĩ kũhinga marima nĩ ku increase base yao kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Kiambu ihote gũkorwo ĩkĩrogota mbeca nyingĩ makĩria ma ũrĩa ĩrarogotaga na ũguo nĩ ihoya rĩrĩa tũrahoya thirikari nene atĩ ti kuongerera andũ magoti gũtũmaga igoti rĩoneke inene nĩ kũhinga marima ma kũrĩa magoti moragĩra na nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwagĩa na njĩra njiganu na system njega cia gũtigĩrĩra nĩ mwacokanĩria mbeca icio otherwise kuongerera andũ magoti nĩ mũtũmaga andũ aingĩ more na marege kuruta magoti koguo nĩ ũndũ Kiambu batiĩ gũkorwo ĩgĩthomithia ona bũrũri actually hau wagweta nĩho tũrĩambia naho tondũ thirikari ona nene nĩ ĩroiga nĩ gũthinga marima kũrĩa magoti moragĩra na nĩ kwaramia gĩkabũ no hĩndĩ ĩrĩa thirikari nene yoiga ũguo ngaigua andũ magĩteta anyway
no arikia nditukorora twoka hau horo cio tukorora tuone kana witangi ni njira imwe ya kuthinga marima aya reke tuthi reke tuthi na ihenya tugeithie Mheshimiwa Mutonya Gibro Gatonya we mwega rucini muno ngethi nyingi muno kuma itura riria ria kuria gwitu mwena wa Nderi Siguna constituency ya Kikuyu ndwako ni manjira kugeithie muno ndikwenda kugeithania muno kwenda kuheana ndumiriri igire cia macakaya ya mbere ni kuri muthuri wetagwo Muigai wa Njuguna ni wa kuria mwena wa Kanyanjara ndoingi mamwitara ithe wa Njeri wa Embu ni gutigwo ni anake ake eri mundu gwitwo Njuguna na Njiro ria maragire mutino wa barabara ndimuhoere Ngai amuhe umiriru mahinda-ini maya maritu na kuria mwena wa Ngurio Ndito he muthuri wetagwo Hafo forathiaga na wheelchair ni mundu rari mundu wa andu muno ni kwagire mutino wa mwaki gwake mucii akiremwo ni gwithara atigitwo ika mahinda-ini macio na koguo kwiheane ndumiriri yakwa ya macakaya kuri family ya Hafo na aratake na andu aria othe manyitanire na family yo kahinda-ini gaka kuri mwena wa Ngurio Ndito na ndirimenyithio ni mundu gwitwo Kigathi Surveyor ati mathiko macio ni marucio thiini wa itura riu ria Ngurio Ndito. Okay. Haya, twambĩrĩrie na ndeto ĩyo wakorwo wagweta woiga Kiambu own source revenue mbeca iria mararogota nĩ ciongererekeire na ti magoti mongereire nĩ gũthinga marima na gaka nĩ kaũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga thirikari nĩ ĩrauga rĩu nĩ ĩrehete maũndũ ma gũthinga marima kũrĩa mbeca cioragĩra na ngwambĩrĩria nawe Mheshimiwa Joshua tondũ kwanyu nĩ kuo ndĩraigua mũtirenda marima maya kũrĩa mbeca ciroraga na kana gĩkabu kĩararamio tondũ kwĩna rĩendekithia rĩrĩ rĩa mũndũ wothe mũrĩmi rĩu akorwo mũtambo-inĩ wa e-teams nigetha ndakahenanie mbere kaũndũ gaka gatinarĩ ho no rĩu KRA nĩ ĩraugire ona aya nĩ mekũingĩra gĩkabu-inĩ kĩa ũrĩhi wa igoti MPs magĩgĩthiĩ kũrĩa mbunge makĩhĩtũkia watho ũrĩa ũhotithĩtie by the way reke ngwĩre ona nginyagia Mheshimiwa Ndendenyero nĩ ahĩtũkire watho ũyũ no kugweta ndiragweta nigetha umenye just in case nuriganirwo mwageteta niki hindi ira thirikari irarogota magoti moiga makorobia matibatie kurirwo no batie gukora kera magoti matete maroima ku. Thank you Bwana Gatonye na nikunjitikiria nyambiririe na kuga ati Mukenya ni mundu kinyagĩrĩirwo gucokerio ngatho muno tondu Akenya matire makona thina wa kuriha magoti Akenya aria aingi matire makona thina wa kuriha magoti moco kinya aria andike anikiorona kira tugikorwo gikiuranio ni mitaratara ringi rirahuthika na muigana wa magoti maria turariha na nyambe njugi ati taru kuria uguo agwetwo horo wa Murang'a ti ati ni aikaria Murang'a tu maranegena ni arimi othe na moco mucemania tole rari ku arimi a makorofia ni undu wa maigatire abitha keri ndikwera kuona maigatirwo no nike mekirwo no ona Jesu ndi mwena thire kuhunjia agikora andu matienda kumuthikiriria kiringa mulimo uri ungi but ni message ira mako deliver kuri arimi itauma njega kahinda-ini kau na no tugie ati finance bill ni ahitukirio horo wa kuriha magoti indo twitaga farm produce riu ni act na yahituka honge iria sifatie kuoya magoti ni ciairwo guka na regulations cia kuhotithia kuhingithia mendekithia macio me hau in the act uguo niguo KRA yokete gutariria na no njuge from where I sit the approach ni kubatara gwicirio keri ndungithi gweterera cucu kana kwira cucu tondu mikorofia ndirakire muno andu aria digital kana andu mari ma mbembe kana andu mari ma iria ndungithi kwira cucu wa miaka 90 ambirie kuingira items ona ndoy ni ndu icio ona andu aria mena ugi wa digital ni marema gukinya ni kuingira nyamu-ini icio ti ate waji kuria urarema makorofia no arege kuriha igoti no ndungithi kumwetagirira gate-ini ati umurihi igoti ati akiendia aneana kanyamu kau ka items biashara ni stages. Okay, kuringana na we murimi wa makorofia agirwo kuriha igoti atia biashara ni stages tondu hii teams ndiraigwa niyo wina thina nayo agirwo kuriha atia gutariria Bwana Gatonye taru ngithi kuria Kandara for example na kuria Gatanga kuria makorofia maremagwo na njira ya wingi mundu ucio arema makorofia make kuria andu ramoka kumugurira mamugurira nao mathiaga makatwara iganda-ini kuri iganda iria i processagira uku na iria ira export Mukenya ungiigua ate mundu wendete Kenya angikona thina kuriha igoti koguo murimi ni ora support ya igoti akirihiga already murimi ucio wa ikorofia ri igoti riake you see igoti no riko ni direct na indirect murimi wa ikorofia tungiwa ni producer ri ni ari igoti ni ari maga mutu ni agura mutu ni ari igoti angikona ikorofia reke murenda gutaxi ri mutithi kwe processor ri mumurehia igoti ni urathiurukia koguo na njira nguhi ndurenda murimi ari igoti ni ungijuria akienda ikorofia ngithi gweterera murimi gate-ini ati nigetha ari igoti koguo ndurenda ari igoti ni from where I sit ni no
Okay. Bwana Gatonye niĩ ndikonya kana ndĩ ta maitho ma bũrũri ngwenda kwamba kwĩra Joshua ambe aikare ethikĩrĩrie no kamba no wega tondũ ũraiga ũũ ũgacoka ũkaiga ũũ ndiranyitwo nĩ raiga because Joshua reke ngũcokie thutha Mheshimiwa Joshua tarĩria mũthikĩrĩria tiga mũthikĩrĩria nĩ anyitanĩte uga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũrĩhĩra igoti atĩ harĩa na njĩra nguhĩ wĩiga mũrĩmi ndũrenda arĩhio igoti akĩendia ikorobia whatever kana nĩ egwĩtĩrwo thĩgĩti-inĩ kana thoko-inĩ ngwenda gũkũringania twĩ redio-inĩ ya bũrũri na andũ arĩa marathikĩrĩria nĩ athikĩrĩria very serious ngũcokia thutha hanini ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno gũtangathĩra andũ a bũrũri wa Kenya atĩ ajumbe aitũ matongoretio nĩ mũthuri ũcio mũrata waku wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro chairman wa budget wa bũrũri ũyũ na MP a gĩtarũ gĩkĩ mũno kwanja a Mũrang'a mararĩ na thĩna mũnene mũno makiuga atĩ matiathomire na matiaiguire ona matiataũkirwo atĩ ũhoro ũcio warĩ finance bill-inĩ nginya wakiri wĩtagwo Mũrĩu na nĩ wakiri MP wa Gatanga kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe Gathoni wa Mũcombo wa Gĩthũngũri athomeire kũ tondũ nĩ arĩtie ndeto ici harĩa tũgĩthiĩ finance bill-inĩ nĩ igĩte haha hena ũgwati nginya arĩmi nĩ mekĩrwo advance tax ya 5% marĩ kwa MP aya rĩu mota ũndũ waimĩra gwa kuga atĩ ĩhĩ haha hatingĩekĩrirwo ĩ tondũ ũguo ũraria ũhoro wa regulations ciũkaga after ĩtanjĩra mũtaratara ũrĩa ũgũtũmĩrĩrwo no igoti nĩ rĩhĩtũkirio rĩndĩ rĩu kana rĩkũgĩrwo na kĩondo ta kũrĩa kĩhothithagio kana nĩ teams kana nĩkĩ already igoti nĩ rĩhĩtũkirio nĩ ajumbe arĩkũ ajumbe a koguo mahĩtia nĩ mambire magĩao nĩ mũrĩmi ũyũ nĩguo araiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ndatũmĩria akandũgamĩrĩre nĩwe o ũndũ aya no marenda gũpropose atĩ nginya mĩgũnda ĩno freehold ĩno ĩrarĩmwo makorobia watho wĩ mbunge ĩtwarĩtwo nĩ mũmbunge wa Gĩkũyũ the leader of majority mambie kũrĩhio freehold kwanjũguo mambe maririkane MP wao mamaririkanie rita rĩmwe matigagĩcũnge kana magĩthome tondũ ona mũgũnda ũcio ndĩrenda kwamba kũrĩhio guo mwenyewe mbere ya makorobia ũcoke rĩu ũrĩhio kĩrĩa kĩma kuo mũrĩmi wa iria ngũririkanie wĩ Kiambu na wĩ kũrĩa kũngĩ onawe nĩ ũkoretwo kwanja ndĩraiguire we ũrĩrengagĩrwo harĩa ũtanarĩhwo harĩa ndĩri-inĩ nĩho rĩrengagĩrwo na no gwĩkĩrwo nyamũ ĩno ĩretwo e-teams tondũ nĩ andũ arĩa makohorithagia nĩ tũranyitana ũyũ nĩ kĩana andũ arĩa mena makorobia kũndũ gwĩtwo Mũrang'a matirĩ na njĩra ya gwĩtunyũkithia o enyewe o tiga mateithirio nĩ ajumbe o wao macoke oro kũrĩa mareview watho ũrĩkũ mareview watho ũyũ that is the truth au nĩho ngwendaga kwamba andũ mambe tũkĩdiscuss ũhoro ũyũ andũ makorwo manyitĩte wega kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Okay, Mheshimiwa Matonya. Thank you mũno Gatonye. Wa mbere kwa rita rĩa mbere ndĩ mũkenu nĩ kaunti itũ ya Kiambu thirikari ĩno for the first time nĩ tũraria ũhoro wa maũndũ positive ma Kiambu na no nyendete ũcoka Kiambu ndiracoka kũndenda reke tũthiĩ haha nĩ haha magoti maya na njoke nginya magoti-inĩ na gĩtũmi gĩa kũmacokeria ngatho nĩ tondũ harĩ on source revenue Kiambu nĩ ĩratongoretie thĩinĩ wa Mount Kenya harĩ ũrogoti wa magoti nĩ twagweta ũguo thĩinĩ wa thirikari nene Gatonye ngĩbundithio cukuru he kĩndũ nderagwo gĩtagwo law of diminishing returns ũngĩhinyĩrĩria andũ mũno matindĩke gakona-inĩ ũmonie atĩ o kĩrĩa gĩothe mũndũ areka no mũhaka arute igoti na twanarĩrĩria kaũndũ gaka na nawe mwenyewe ndanaigua gĩkagweta andũ rĩu nĩ gwĩthema methemaga rĩu nginya kũrĩha magoti macio koguo hĩndĩ ĩrĩa ũreciria atĩ ũramatwara atĩ harĩa atĩ ũtinie ũyũ haha ũtinie ũyũ harĩa ũtinie ũyũ harĩa rĩu nĩ kwĩhitha na gwĩthema magwĩthemaga ũgakora nginya hĩndĩ ĩrĩa nĩkĩo wonaga nginya rĩmwe andũ maigua kwĩna kanjũ kona andũ othe nĩ mahinga nduka tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũhinyĩrĩrio kaũndũ-inĩ kau watho-inĩ ũyũ ũrarĩ kuo ũyũ kuo thaa ici nĩ ũndũ twarĩrĩirie mũno haha surprisingly Gatonye hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo public participation ya mawatho maya andũ nĩ mareganire na maũndũ maya mũno kuma harĩa finance bill-inĩ gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 nĩ maugĩte mawatho maya matibatiĩ mawatho maya nĩ maratũhinyĩrĩria tafadhali review-inĩ mawatho maya hĩndĩ ĩyo Gatonye na nĩ kaũndũ tugaga haha rĩngĩ mũndũ nĩ onekaga tarauga ũru nĩ tugaga ambunge aitũ a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya either matithomaga kana mambaga gweterera andũ arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ tũretereire ora irathome athi mwena ũyũ tũthi mwena ũyũ ũngĩ matakwenda nginya kũmenya nĩkĩ kĩrĩa kĩ harĩa thĩinĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ ao marahinyĩrĩrio matiaragia na matiugaga ũndũ nĩ ndirakenirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri Mũrĩu mũno na nĩnjũĩ korwo mũndũ ũgwĩtwo Gĩkamamo ũrĩa gũkũ nĩ angĩarĩrĩria ũhoro ũcio mũno tondũ wakiri Mũrĩu athiĩ nĩ akoranire na arĩmi
a avocado kuria kwake Gatanga na makimwira mbere ya king'ang'a mawatho maya muratwikirira tutikuriha mheshimiwa ona ukiugaga uguo ucio ndurona kari uhinga ungihotokia atia watho mbunge ucoke guka kuriria aremi urariria aremi kiharo watho hitukagirio kiharo uroiga ati aukenirie nake ndakwira atiriri tareke njokere no avotire atia mbunge reke rephrase uguo ndakwira nigetha unyite haria ndagera ndauga atiriri aremi nio mamwirire arimi mamwira ri nake kiria angeneirie ni ati ndathire gukayakayania nao ni etikiranirie nao na akiuga atiriri nikigira gukenia hau tondu wa riri ndirakenio ni riri tondu already riu onao ni manjitie ku realize uria turaturire tumerite issue ya finance bill ino niramahinyiriria wakiri ni guthoma toi mweri-ini wa tukihitukia finance bill uko ni hindi aramenyire guthoma mheshimiwa ndunajigwa haria ndajie na kuga atiriri rira gumenya haria urakenera ati ni ragukenia no marangenia tondu riu ni manjitie ku realize so realization yao ri realization ya irateithia murimi naki tamba uthikiriria abunge nio mathondekaga watho orocio ubatie utoma nginya urire tamba uthikiririe abunge nio mathondekaga watho sure na ni mahitukirie watho ithuona twi baratha-ini ona tungienda gukayakayania kana kurira Wanjiku akirira ri tutingicenjia watho ucio sure no koguo ni kuga ati abunge riu manjia ku realize ati uhoro uyu wiho na nima ni uramahinyiriria ri niguo uratuma nginya riu mathi ukakora nginya deputy president ni ndetikira watho uyu ni tuku review ri koguo ndirakena tondu aragukenia na ki hindi iria murimi tayari watho wiho na uyu uragukenia niwe wahitukirie na niho ndirarora tamba uthikiririe ringi gatonye ndio niki utarenda kunyita haria ndirokira reke ndikie Joshua reke ndikie agikondera munyita ri reke ndikie poisi yake issue yakwa kiria kirangenia ni atiriri andu eni ma realize uria tuturite tumerite nie tigikeno giakwa hindi ria thirikari iragwa tigikeno giakwa hindi ria murimi ararira tigikeno giakwa ati njukage radio-ini kuga ni twamwirite na mutiguaga na mutireka gikeno giakwa ni ati haria hakinya mwa realize ati hena thina na thina uyu no mucenjie ri na thina uyu no mucenjie kuria bunge ri hau niho gikeno giakwa kiri na yagitie na kuma kiuria kiria ndireyuria ri mwakiri muriu aretereire erwo ni murimi kuria mashinani wakiri ati watho ucio ti mwega nigetha amenye ti mwega weka wega tondu wanjokia o haria ngwanjite ndakwira atiriri mbere-ini matirathomaga kanona mathoma ri matiramba kurikiria maretagirira kuigua ari angi mathoma mathi mwena uriku nigetha moke mwena uyu ungi ni ukuririkana Gatonye twari nawe haha magithie PG makerwo maundu mamwe tutigucenjia na nginya makienda kwira president me thiini wa PG president andu itu ni maranegena makirwo makire na tugiuka ha tukiuga abunge aitu ni very truthless matirathoma kanona riria mathoma ri ona mamenya uhoro ri marathi makahitukia makimenyaga fiu na ma ati uhoro uyu ni ukamaria kiria kirangenia ni atiriri umuthi uyu riu othe mathite gakona karia na ni tugite kaundu gaka no karikinya riu macokete haria hagathoni wa mucomba haria meragwo marathiaga githunguri maigua Gathoni president ni arathi ku magathi kuhura Gathoni tondu wa gutetera andu akiri riu thaici riu me hau me haria heragwo riu ni me haria point yo ya realization ya kumenya atiriri mundu uyu he kaundu araugaga he kaundu kagirirwo ni kurorwo gikeno giakwa ni ati riu ni magucoka thiini wa bunge na magithie kuu ni makera president atiriri we ni ureyoneire andu akwa makiaria wakiri muri kiria kirangenia niki he is not just anybody thiini wa kiama kia UDA uririkane ni senior official national official wa kiama kia UDA na koguo etikirite na deputy president etikirite ni kuga riu ni makinyite handu ona makanjia kuona mawatho maria maingi marahitukaga ri ona kiuria giki aretagirira kwirwo ene na koyo tu uririkane atiriri Gatonye mawatho maya maingi na ni tumeraga maroragiririo andu aguku uririkane nginya mabara maria marerwo marihio ceci hakuhi 90% maragera guku thiini wa na koguo riu manjia ku realize uria Wanjiku araiga na ground ino tugaga ground ndiri yatiga kwaria no yaragia nio marahingite matu na koguo riu kahinda-ini gaka ni kahinda kega realize ati mena mahitia macoke baranginyo macoke kuria bunge mathie magacenjie mawatho macio nigetha matigirire andu aria marepresentaga nio boss na mamenye ati munene wao ni muikia kura ti mundu uria makoraga kuria Mr. Gatonye ona ni ngurigagwo tawe niki kirakenia mutonya tondu arimi ni mamerite makamera ni muratuhinyiriria na magoti mariku
na magoti maya na andu makiuga mbu muno nginya gicigo kia Mount Kenya ni ndirikana hindi andu acio maragia our deputy president Rigathi wa Gachagua athire Mount Kenya akira andu mungigwa kindu giothe Raila arabinga ni kiega na inyui hindi yo Raila abingaga the finance bill ndenda gu quote wakiri muri uri araugire atiriri magoti maya ri ndaramaigua uhoro-ini wa thamaki magoti maya ri ndaramaigua uhoro-ini wa mbembe Rift Valley magoti maya ri ndaramaigua uhoro-ini wa igwa kuria Western na bururi mugima ri gutire kundu kungi kurario uhoro wa magoti maya tiga gicigo kia Mount Kenya na ni twanoka ha kaingi muno Gatonye tukira andu finance bill ino yerirwaga farmers and business people in Kenya makoragwo me mundu umwe mundu etagwo Mugikuyu. The other tribes they do farming no ugikora andu aria makoragwo me organized farming tondu akoro he mundu rari matwira ati marari ni Kenya ngima andu makondo korone kundu kungi andu marima makondo mundu ari mamite yake makondo akaumira haria soko mjinga hao akendia makondo make mahariku how riu igakorwo very hard for the government to collect taxes from that one individual. Igakorwo the cost of collecting that tax from that one individual is high than the tax the government will get. Riu kundu kuria andu me organized ni Mount Kenya because ithuĩ tukoragwo tugĩci ihoro wa biashara ugakora ko ni Mount Kenya andu makondo mundu na mite yake iri mundu na miaka 3 makorwo othe manyitanite makanyitana magaform one cooperative society ya kwendia makondo. Riu thirikari ni handu yonete githima gya kwenja mbia gukuita Mount Kenya tondu acio irathi yanyita cooperative ime ya makorofia ni yanyita makiria ari 5,000 nikio raigwa gutire kundu kungi andu marauga mbu ni magoti tiga gicigo kia Mount Kenya because we are organized na Gatonye ngwire Mugikuyu handu haceke muno tondu maundu ma mothe makihetukio turario horo wa wakiri muriu ati ni hindi araria rise mundu tari wakiri ucio niwe uraria rise tha ici ati ni mahingicirie andu aitu magacoka mundu ucio arathi kwariria thoko na andu handu ha makorwo na caucus ya Mount Kenya andu magiumira mauge twita gicigo kia Mount Kenya ni twarega MP Muiru aragia on behalf of Gatanga people ni kuri andu akirinyaga mena makondo ni kuri andu Kiharo mena makondo ni kuri andu Nyeri mena makondo no andu acio gutiri hindi manginyitana ta the Mount Kenya people UDA moke maririe maundu maria marahinyiriria andu a Mount Kenya niki tondu andu aya ukiigua kiuga ati wakiri muriu is a senior person in UDA gutire andu a Mount Kenya mena kiama Gakuya okite ha maita maingi muno MP Gakuya wa matinga ni uramuiguire akiuga ati ni mekire mahitia manene muno maguthi kiama gitari kiao tondu the political party niyo ikoragwo ikiheana views cia andu uria marauga mangienda political view andu ya Mount Kenya mangiathira mamere ithuĩ ni twamucagura kiama ni gitu ya gutera andu itu na ni twarega uhoro wa magoti ma no matiangiahotire tondu andu aya mari UDA njoke ndimwire uhoro-ini wa magoti ma tondu no magoti andu maretio PNU party leader Peter Munya arauga it is a patriotic duty of Kenyans to pay taxes but it should not be a punishment. Yani Gatonye ukiruta magoti ufati ukorwo gikena tondu uraruta magoti barabara igathondekwo uraruta magoti thibitari igathondekwo uraruta magoti maundu mekike no anyita kogo ufati ukorwo gikena not punishment no riu hari hakinyite magoti mari andu aitu maretio Mount Kenya ikoretwo ni ta punishment ndironire makiuga riu magoti avocado macio mothe ona kabaru mahengui ndegui makiuga kaba mahengui nona leo ndesiria ati Gatonye gwenda tuthie gwi Mheshimiwa Majuice agwete kaundu nigetha tukeharire he mundu gwitwo Joshua thank you I mean Joshua gwiciria kiria kia ina thina thiini wa finance bill from where I sit ni kiugo farm produce na ni twaugire na ni twiriga kuga no kuhotekeke twina comedians aingi muno twatumire bunge na bunge gutithia guthako cia mithako ya ngerekano ukiuga tondu ndigwiciria tondu no Gathoni we ka Mount Kenya waigire ti njega ri wamenyire ukiuga twina MP comedian uraiga othe ni comedians you see farm produce ri ekiro finance bill ni wagirwe yuria atiriri irerekera ki no ti murimi okia amenye niwe wakorwo agwite riria arakaya korwo turaigwa kinya murimi wa igwa ni mweterere gate-ini korwo turaigwa kinya murimi wa mbembe ni mweterere gate-ini korwo turaigwa kinya murimi wa ng'ombe ni mweterere gate-ini toro na urimi wa ng'ombe wa iria ni mweterere no tuwa guku Mount Kenya tuwa iria nyama mumathai ni arete ni etereirwo kwendia ng'ombe kuria mathai athia kwendia ng'ombe ni mweterere so ni uretikira MP aitu ni matugwithirie othe ingimoria na gitio angikomera mamati atuhingicire ni tuigue mundu umwe aguthi bunge etie either kuripirwo kwa nyamu ino kana kwa mendi tondu kasira karia tugereire ground ni ikwaria na ndigukorwo imakeni uguo ronire andu a KRA magethi magatengera ni uri ukora kinya mweci mwagitengera no ni tondu waki
tondu Wanjiku ndararega kuriha igoti no arauga atiriri ndukinja njajire na angĩkorwo no ngũrĩha rĩ tũtikĩrĩhe bũrũri wĩ wothe ndakuria atiriri mũrĩmi wa ngamĩra rĩ nĩ arĩhĩte igoti so nĩ ngũririkana twĩna ndereti ĩno haha na ngĩkũria ĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro wa magoti ngĩkũria are Kenyans overtaxed ukiuga hapana no ndaugire yes na tũgĩcokera rĩngĩ woigire ca ngĩkwĩra nyamũ ĩno warĩ mũndũ wa mbere gũ support finance no nĩ hau ũcio na endwa mĩthomete hau harĩ house refe hau harĩ house refe kĩũria kĩu wanjũrĩtie no reke tareke tũcoke haha ndakora ati finance bill in totality wanjũririe ũhoro wa finance bill in totality no na ngĩcokera na kiuga atĩ nĩma koguo ona tũkĩhĩtũkagia ũguo mũgambo wa gathoni wa Mũcomba at that particular time na nĩmo matunda maya tũrona wari atĩ kwĩna some sections twagĩrĩirwo kũripil na kenda kwĩrina atĩrĩrĩ bunge nĩ agĩrĩirwo kũrũgamaga ta bunge tondũ bunge ti extension ya executive tũme tũthiĩ mohoro-inĩ mũheshimiwa waku kũrĩa kĩharo-inĩ ndĩndĩ Nyoro nĩ akũgũithirie Karĩ comedian kana nĩ comedian no kura yake rĩ ndakuria kĩũria tũgĩthiĩ break rĩ tondũ o mũndũ nĩ ngũmũria kĩũria kĩu mũheshimiwa wake kana nĩ amũgũithirie waku nĩ akũgũithirie tũgĩthiĩ bunge rĩ tũgĩthiĩ break rĩ nĩ ngwenda gũke na marĩtwa ma andũ arĩa mabũtire yes the finance bill twĩũria atĩrĩrĩ among marĩtwa macio rĩ rĩmwe rĩngĩeherire rĩ nĩ ngĩahĩtũkire koguo rĩrĩa gathoni we tondũ nĩ ekeraga angĩekĩrire yes tondũ ona oiga no nĩ egũcindwo tondũ mũgambo wake ũrenda kuga rĩu tarĩ mũmbunge waku roiga ekiraga yes oigaga yes nĩ njega tondũ ona oiga ndirĩ mwaria wake ndirĩ mwarĩrĩria wake nĩ mũmbunge wakwa niwe wa mũthurire nĩ mũmbunge ona kando mũthurire mũmbunge waku ndakũria atĩrĩrĩ ũngĩenda kũmwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ no mwĩre nĩ akũgũithirie ingĩmwĩra Wanjiku nĩ arahihinywo kaindĩrĩ cokai bunge mũmwengutĩrie mũrigo ũyũ na nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria haya reke tũthiĩ pole mheshimiwa Joshua gũkũ nĩ kũritũhaga rĩmwe nĩ mohoro ma thaa ithatũ mathaa ũkĩmenyithio